Nĩ cukuru-inĩ wa secondary wa Kambara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kũrĩa tabarĩra ĩno ĩrugũrĩirio. Ĩrugũrĩtio nĩ Sabina Wanjirũ ũrĩa nĩwe mũnini wa mũhũria Mũcharica warĩ anini mbunge-inĩ ya bũrũri, akiuga hena bata arutwo kũheo motaro nĩguo matikerikie mũtondo-inĩ wa ciĩko itarĩ njega. Andũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri na rĩmwe ciana nĩ iraga mũndũ kũmarĩria, nĩ twarĩ nginya maũndũ marĩa manake na airĩtu kwendana, na koguo ũhoro ũcio wa LGBTQ nĩ twarĩria ciana ici, nĩ twamera memenye na twambĩrĩria movement ĩtagwo Eagles movement. Imwe cia ciĩko iria igũmagĩra arutwo nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. MCA wa wadi ya Gĩtugĩ akĩmenereria arĩa mendagĩria arutwo. Andũ aya marenderia ciana ici ndawa cia kũrebia nĩ mabatiĩ kũnyitwo na mahingĩrwo. Rũrĩ rutarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga. Hingo gũkũhukithia ciana ici ũgacihe njohi, ũgacihe bangi, igatuĩka ta igenge barabara-inĩ. Ndakũhoya ciana citũ ikorwo na mĩtugo ĩrũngĩrĩire na nĩgetha mathomo maitũ magacĩre. Ona acio marigagia nĩ twama encourage mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Ona arũme arĩa makoretwo magĩtuma ndũgũ na airĩtu a cukuru nĩ marutĩirwo mũkana mũrũrũ. Nĩ tũgũkũmithia gĩko kĩu na nĩ tũkuga nĩ ũru tondũ ona nĩ thiĩte macukuru ona marĩa me hakuhĩ na gwakwa, ona marĩa me wodi yakwa, na ngakora ciana nyingĩ ciohete nda, citiohete na arutwo arĩa menao, mohete nda kuma na andũ arĩa mena kũu nja, andũ me mabiacara-inĩ, andũ mena maũndũ manene, na nĩ tũgũkũmithia gĩko kĩu. Mũreke na mwĩtĩkĩrie ciana citũ ithome, wona mathoma mahota gũtua matua na magatua matua. Nĩ tabarĩra kũringana na arutani ĩgũkorwo ĩrĩ na ũguni mũnene harĩ nginya kũgacĩrithia mĩtugo ya arutwo hamwe na kĩo mathomo-inĩ. No mbũrithia aciari tũnyitanĩre nĩgetha tũkũrie mwana, tũtigatiganĩrie mwana na mwarimũ mũtheri, na discipline kĩ mũciari, discipline arorie mwana wake mũciĩ, arorie discipline, nake mwarimũ akinye cukuru anyitĩrĩre mwana wakwa discipline. Arutwo a airĩtu no mateithĩtio na taurũ cia ũtheru nĩ Sabina Wanjirũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kambara Mathioya, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.